Mo tarigeta dire mweri fote diri. Nili wa hare diko sabe desi. Tikare teke. That 7. Siamo a siamo io. Siamo io che Januari e dire Januari e 7. Januari di e dire che Bakristo. Tomo suriamo te igorone. Yes. No, as of now. Hari tuli Januari. How it stands. On February tuli Januari ne. March tuli Januari ne. Ginya hari tukaba Kristo. Ari ukari. Ndio ne gwethiraga. Otherwise uko vipi? Niko poa. Kumore tukwire gaine. Yes. Reto tiganire ha bright. Na ndie ndire na oru. Ne ngoretwo thiurukangite thi no na ngono maundu hiare ni there. Yes. Na ngagikera na ngai akimenyerera I'm still alive. Oh yes, karibu sana muthikiriria haria hothe ungikorwo uri. We guku we na kuria we kurai we ora tuthikiriria nginya uko studio ta wa Nyahora. Karibu sana. Muge nda tuikira mitambo. Ndekire wega gutucerera ituri akenu. Na wega muthikiriria kamenya na andu akwao. Andu akwa. By the way kwanyu niko. No akora mbago ito. Niko andu akwa. Atore ajigwete. Lakini ndo kana mundu cyo wakwanyu. Nigetha akoma menyo muthi. Yes. He's drinking from the source. Haude waranyuira. Ukatarire ke guteithie gwire. Ndi kaundu ngoretwo ngiciria muno horo wako. Ihinda-ini riri. Na ngona thi no ni very unfair. The world is very unfair. Yes. Na kire gitumite ngorwo ngiona guo ri. Ni tondu he mandiko makoragwo thiini wa Biblia na ni very popular by the way. Gitoka na Lazaro. Gitoka mandiko macio. Gitoka na Lazaro. Ati gitoka ri. Giaturaga kiriaga wega. Na gikehuba wega na gikenyua wega. Na ke Lazaro ri aturaga hau gate-ini. Ndio kuona. Na Lazaro iria kuria riri. Kuria ruiteki. Ruria mututu. Ni ruiteki kuma mera-ini ya gitoka giki. Nwanyita. Ni gitoka gitari kega tondu ndo igona kari agikiragwo. Koguo Lazaro no akiona. Ni akiona nginya gikiria. Na Lazaro ri o ngui kuria uma ri. Tondu ari na ironda ri. Yoka neka mutuna. Niguo. Nwanyita. Na by the way ugo no guo turekaga tene. Turihiri. Ni twarekaga ngui gatucuna. Wi handu na ndukiahonaga na ihenya muno ni ndiwe ngui ni ri medicinal value. Iro ni medicinal value. Ukahona. Nwanyita aturagekaga atia. Acunagu. Riu ri tathikiriria kwire ri. Ate thutha wa mundu ucio gucunwo ni kiria ri. Haha ni horu hanjikiraga ihoru muno. Thutha wa gucunwo ni kindu gitagwo ngui. Gukorwo na ironda iranunga. Kwaga gia kuria. Akua ri. Biblia yugaga wega atiriri. Ati araika maguka makimutwara ikenero. Hau hokoretwo ndi na content ni nao. Uthamaki wa igoro ni Biblia baile kwa yugaga. Yugaga wega atiriri. Ati and when he died. Yes. Banyita. Ati hindi iria akuire. Araika. Magioka. Makimuoya. Makimutwara ikenero. Niguo. Banyita. Na rugio twarithia na hau mbere ni gukigwa ritu maundu. Turia tugithia na mbere. Wakigwa gitoka kana mundu gwitwa Lazaro. Awe athie kuria thire mwena kwa gitoka githie nako. Mwena ore wa icua-ini nikuo giathire. But the question is araika magietererwo cunwo ni ngui niki na meterere uria ruiteki nigetha moke makuoe. Ithiru kuona hiyo ni hujuma. Hujuma wewe unalala riri. Maana ya juu. Atiriri. Aborora riri. Maana ya ndani. Maana ya ndani ne kugatiriri. Gutwekate ni ragerera menya mariko gukuthi. Niguo. Gutwekate ni ragerera maundu marito gukuthi. Na wehunjeria ndukahunjeria ndu wambe wehunjeria tondu turoka hau. Gutwekate ni ragerera ati thina ucio kuonaga ati uikarite hari andu mari na indo. No we nduri na indo. Oni ati uraria ruitiki. Ugakorwo ati uthinikite ukage ironda ati nginya undu utangiteithika. Yes. No uconagwo ni ngui. Rĩrĩa watuĩka atĩ nĩ wahuruka rĩ, kwa Ngai gũtigĩkaga atĩa? Kwa Ngai gũtirĩ mũthutũkanio. Ndirarega. Gũtithutũkanagio. Ona ndirarega. Ndirarega. Yes. Ngai areterera ũcũnwo ironda nĩ ngui nĩkĩ?
na ironda ciaku irio nĩ ngi nĩkĩ ciume mahira nĩkĩ na agacoka kũiga nja ya gĩtonga nĩgetha eterere kuo gĩa kuo nĩ tondũ nĩgetha rĩrĩ kuonania na kuonereria arĩa angĩ maragerera thĩna-inĩ ũkorwo wĩ thĩna-inĩ gũkũ thĩ ti kuga atĩ igũrũ nĩ ũgathiĩ kũrĩa thĩna. Haya, ndaiga wĩhunjĩrie we no wenda gũikara ta Lazaro. Aca no wenda kũrarwo iteki. Aca no wenda gũcũrwo ironda ciaku nĩ ngui. Aca no wenda ironda ciaku gũtambagwo nĩ ngi. Aca no wenda inunge. Aca no wenda gũkuo nĩ mũraika. Yes. Mũraika ndarakua andũ mũraika rĩu we ũikarĩte rĩ we mwana ũikarĩte ta gĩtonga we ũikarĩte ta gĩtonga gĩaga rũitĩki gĩaga Lazaro rũitĩki ũikarĩte ta kĩu atĩrĩrĩ rĩu ndigũikara atendia rũitĩki nĩgangathiĩ igũrũ kaba ũikare ta gĩtonga we ũrĩa gwaikara ũikarĩra kũu mbere ngũikara ta gĩtonga akua ndwara ngũikara ta gĩtonga ngĩmenyagĩrĩra maathani ma Ngai nĩgetha ingĩgakinya kũu mbere rĩ ngamenya gũgaikara no ndigũgĩikara ningĩ ũguo atĩ atarĩ guo ndariĩ no mandĩko ma kũhe mũndũ hinya ona mũndũ ũragĩra thĩna-inĩ ndikũgerera thĩna-inĩ kata. At the time came when the beggar died, and the angels carried him to Abraham's side. Imagine ihinda rĩgĩkinya wakua nĩkĩ ihinda rĩrĩa mũthenya kunya wakua nĩ ironda tondũ ndũrona mũndũ agũtwara thibitarĩ wacoka wakua nĩ wagĩa ma infection nĩ ũndũ wa gũtambatambwo nĩ ngi na araika maikarĩte hau metereire araika maikarĩte hau meceti ona marũrũka o mũthenya magenda rĩrĩa arakua tũcokia riboti igũrũ magacokia riboti igũrũ makaiga ndũrĩ ũrakua we tacoka ũnjĩre atĩ we no wende gũikara maica ta macio. Aca no nyende gũthiĩ gũkuo nĩ araika matirakua mũndũ tawe araika marakua mũndũ ta Lazaro ihinda rĩakinya rĩakwa rĩa gũthiĩ nĩgetha ngakuo nĩ araika. Atĩrĩrĩ ĩyo nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ kwa Ngai rĩ na ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mwega nĩ atĩrĩrĩ kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ wanyita kila kitu iko na indo ciothe nĩ ciake no ũhoro ũcio nĩ tũhoe Mwathani tũtikagerere hau mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa agereire etagwo atĩa Lazaro ai hau nĩ haritũ tũhoe tũtikagere hau kwaga kũgera hau rĩ tũgere gacĩra kangĩ kahana ta tũrĩ o atongu na twĩ na indo na tũtuĩke atĩrĩrĩ still atĩ twakuo no tũko na muoyo no ũmenye atĩrĩrĩ o Kristo we mwenye okire akiuga atĩrĩrĩ atĩ ngamĩra no ingĩre irima-inĩ rĩa cindano ũkĩra gĩtonga makua igũrũ rora ngamĩra ĩigĩrĩtie mũtwe ũguo ĩgacoka ĩkanyita cindano ĩgaikũrũkia ũguo ĩkaimĩra mwena ũrĩa ũrĩa andũ a acrobat arĩa ma-acrobat mathiũrũrũkaga na gũkũ na nĩ irima rĩa cindano ena mũkebe irima rĩa cindano mũndũ ahingaga ritho rĩmwe nĩgetha wĩkĩre uthi hau nĩho ngamĩra ĩgathiĩ ngamĩra ararũkia mũtwe ĩgacoka ĩkanyita cindano ĩgaikũrũkia cindano ĩkaimĩra mũting'o-inĩ na ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũiganĩtwo tĩtĩ nĩ karima ga cindano njĩra nene takĩ no Kristo araiga atĩrĩrĩ wage indo wacoka we na ngamĩra ũkerorera ngamĩra yatonyera hau woe cindano oro ĩyo we Kristo akwĩragĩra hau na ngamĩra nĩ nene gũgũkĩra ngamĩra nĩ nene gũgũkĩra rĩu rĩ twĩke atĩa tũhe andũ indo Jesu he mũndũ wamũkorete Kristo he mũndũ wamũkorete arĩ mwanake mũnini akĩmwĩra atĩrĩrĩ Mwathani ingĩka atĩa nĩgetha nyone ũthamaki wa igũrũ kamwana gagĩcokĩa akĩmwĩra atĩrĩrĩ Kristo akĩmwĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũhingie maathani ma Ngai 10 wambe ũmathome no mamenye akĩmwĩra macio mothe ngĩmoĩ macio mothe rĩ gũtirĩ kĩndũ itoĩ harĩ na andũ ĩgakundi andũ Kristo akĩarĩria mwanake ũcio Kristo akĩmwĩra macio mothe niĩ ndĩmoĩ na nĩhingagia mwanake ũcio Kristo akĩmwĩra atĩ gĩthiĩ wendie indo ciaku ũke ũnũmĩrĩre hatirĩ handũ handĩkĩtwo ũhoro wa mwanake ũcio kĩrĩkanĩro-inĩ marĩkanĩire na Kristo
Lakini Kristo ndio ukakora mtu ndende kugaterere. Ndio hivi kamera. Alikama. Kristo akika mwana kesho. Ai ndio hivi kamera. Hauka ima ya sita no. Yumera mokera ore ogi. Yes. Mwana kesho ri. Hatiri hatu uthio thome maandiko. Hatiri hatu handikitwo ati nake agithia kende indo. Akimoromerera. Hakuna Takwa rege. Acha. Takwatia. Ndaroretwa. No mundu aimerire Kristo ro uguo. Tuete atire gwate sawa. Akimwani mathari mothe ndi boy na ni hingagia. Kristo akimwira. Kio guoyo. Ni wendie tu indo tu. Ndamwirire heane. Amwirire athie endie. Anyita. Athie endie indo iriku. Icio. We Kristo ne expectaga endie ri. Ni agucoka oke na 10%. Yes. Nigetha amenye kanona hau ni arahingia riu riathani. Mwanake agikapatha kwa kiona ingende indo ciakwa 10% be kuria kindu 800. Atwari Kristo kindu 800. Atonyira gatagati-ini kandu. Ega gwada kwera atiriri. Rugano tu urajira ri. Guikara tarasaro ri. Guikara tarasaro. Wenya. Na waikara tagitonga. Kamera gatonyera iri maire na sino swi. Eloma. Oka, ataweka watia. Tariu ri. Ona tha story horo ama view ri. Tariu. Kristo angioka tariu ri. Twathi kene oka. Arikia guka ri. Gutuike ati ndiwe akora. Haria hakuru konjo-ini haria Juja. Agukore. Akwira katai ni ndiye Kristo. Gwa atiriri. Wende indo ici ciaku ciothe. Unomere. Ino ukimwetera mathai. Iria cikara te ng'ombe kuu. No ndio ina umodo wakwa. Wewe sasa tapo iko na ngui. Nataka ukana taribo. Ukana taribo. Wewe unaona amuroroko na niwe. Uramuroroko na pizza ile ikoragwo. Ona ti pizza to ni gucora ico tutimenyaga. Ndui ena hoti ucio wa gukumenyithia ati we niwe. No nyi ukengu wake na ki. Murore muone no riwe agutigira tu o mundu. Areka we umumenye tu nowe. O mundu ekatia agutiga naguo. Ugwika mathabu. Abeka mathabu. Abe murie tiri mama. Ona ngio mutige. Akwire atiriri. Ara matigire indo ciao ri. Mari makari ho igana. Igana kwa igana. Kaba kumba boigirire muthe. Mbere ha tuthiete ri. Gana ni turari hari. Aboigirire. Ucoka ujire tiriri. Woka atia. Tiga ro cio ni thaa cigana. Etigete 24 11. Ni mitambo ile ya kamebeka ukamwigirige to man Simon. Nina niketo